twahoya ona twetikia kwaya Mwathani agocwo kanitha ni mahinda mangi mega turekereria ngoro citu kwi Mwathani tumucokerie ngatho ni tondu ni Ngai hinya witu rekei tuthathaie Ngai tukiina rwimbo ruru rwitagwo hingo njega ya kuhoya hingo njega ya kuhoya ni Momenyidia mafatara
waku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tigĩrũ Jehova nĩaiguaga ũmenyithie mabataro maku tumũra kanua gaku mwĩre ũrĩa mũnene nĩ tondũ nĩ Ngai kwenda tumuhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turehia kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai witũ Ngai mwega ũguo nĩguo tũgwetereire tũhe hinya mwerũ mũthamaki mwega. Thengio Ngai witũ nĩ gũtũkua kũrĩa tũkuĩte mwaka ũcio wa 2024 Ngai witũ ũgatũma tuone mwaka wa 2025 Ngai witũ tũgagũtĩa na tũgagũcokeria ngatho mũthamaki mwega na tũgagũthaitha twarane na ithuĩ Jehova Ngai. Thengio we wombire thĩ na igũrũ Ngai witũ na ũgĩtũmba Ngai witũ wĩna gĩtũmi mũthamaki mwega na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũige haha Ngai witũ no tũkinyithĩria mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai witũ nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twarĩ haha Sunday na tũkĩhoya Ngai witũ tũngĩgatũteithia tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Sunday no tũgagũcokeria ngatho. Nĩkĩo twĩna ngatho nyingĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ mũthamaki mwega ti mbĩrĩra kũraiyũrĩte Jehova ona kana njera Jehova Ngai witũ no nĩ tha ciaku tũkinyĩrĩire Ngai witũ ona titanda cia thibitarĩ njiyũru Ngai no mũthamaki mwega ũtagatũteithia no gatũkinyithia haha Ngai witũ tũgagũtĩa na tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia tũgĩgũkumia na tũgĩgũthaitha Ngai witũ atĩ mũthamaki mwega nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ Ngai witũ. Baba twakwĩhoka na twagweterera Jehova nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe mũtũkinyithĩria Ngai witũ wa mahinda maya Ngai witũ atĩ ona marĩ na mogwati marĩ na moritũ Jehova Ngai witũ no ũtũmĩte tũmone karĩnjia cirĩ Ngai witũ. Jehova tũteithie kũmabĩci Ngai witũ mũthamaki mwega ũrĩa matariĩ Jehova Ngai witũ. Na rĩu mũthamaki mwega twagũthaitha na twakũhoya Jehova Ngai witũ ũtũrekere mehia maitũ nĩ tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe Jehova Ngai witũ. Ũka mũthamaki ũtwarane na ithuĩ Ngai witũ ũka ũtũtheria Ngai witũ kũrĩa tũkũhĩtĩirie Ngai witũ ũtũrekere na mehia marĩa mothe tũgwĩkĩte ũtũrekere Jehova nĩ tondũ twĩrĩte tha ciaku nĩ njigũ na werũhagio rũcinĩ Ngai witũ na nĩkĩo tuoka harĩ we Ngai witũ tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya ũtũtherie Ngai witũ na ũtũrekere mehia maitũ na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ Ngai witũ tũgwate na guoko gwaku kwa ũrĩo Jehova Ngai witũ nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai witũ. Nĩ twetia presence yaku Ngai witũ thĩinĩ wa service ĩno Ngai witũ mũthamaki mwega ũtwarane na ithuĩ Ngai witũ ona wiki ĩno Ngai witũ ona mwaka ũyũ wa 2025 ũtwarane na ithuĩ Ngai kuma rĩu January nginya December Ngai witũ na tũngĩgacoka kuona December 31 Ngai witũ no tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩye Ngai witũ. Jehova Ngai witũ nĩ tuoka harĩ we Ngai witũ gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa tũragerera Jehova Ngai witũ tũgagũthaitha na tũgakũhoya wĩtĩkĩre gũtũigua Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtuonekanĩra o mũndũ rita rĩake Ngai witũ. Jehova Ngai witũ kũrĩ na arwaru makomete thibitarĩ Jehova Ngai witũ ona mataramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ Ngai amwe nĩ mĩrukĩ maraheo Ngai witũ kũrĩ twana tũnini natuo tũkomete thibitarĩ Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega ona tũtangĩhota kwĩhoera Jehova Ngai witũ twagũthaitha na twakwĩra Ngai twagũthaitha Ngai witũ ũthiĩ kũu itanda-inĩ cia thibitarĩ ũmahutio harĩa marĩ Ngai witũ ũmonekanĩre Jehova Ngai witũ na nĩgetha macoke kũhona Ngai witũ. Mũthamaki mwega na marĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai witũ tũgakũnengera Ngai witũ angĩ matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai witũ ona mararigwo gwakia mũthĩ megwĩke atĩa Ngai witũ amwe nĩ aciari maritũhĩirwo Ngai witũ nĩ mĩtũrĩre Ngai witũ angĩ nĩ ciana cia ngoria iyo na cia ndigwa Ngai witũ mũthamaki mwega. Jehova Ngai ingĩra kuo no heane gĩa kũrĩa na gĩa kũnyuo Jehova we wateithirie Elija Ngai witũ mũthamaki mwega hĩndĩ ĩrĩa arĩ werũ-inĩ Jehova Ngai witũ ona ũngĩririkana ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ mũthamaki mwega ciarĩ kũrĩa werũ-inĩ Jehova Ngai witũ maririkane Ngai witũ maikũrũkĩrie mũgate na mana Ngai witũ na ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera mũthamaki mwega kũringana na wendi waku wa matu-inĩ. Jehova Ngai witũ tũtingĩriganĩrwo Ngai witũ na nĩ bũrũri witũ mũthamaki mwega ũyũ Ngai witũ ũgĩte na roho mũru Ngai witũ ũreĩta abduction Ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ rũciũ rwitũ rwa ciana citũ iria tũrerete na
tugaikia mbeca nyingĩ mũno na ihinda iritũ maathani tũkĩmarera Ngai witũ, magacoka gũtuĩka atĩ Ngai witũ no ma-abductirwo Jehova Ngai witũ, amwe makaga Ngai witũ na angĩ Ngai witũ magakorwo magĩthĩnio mũno Jehova Ngai witũ. Twagũthaitha we wĩ kĩhumo kĩa mĩri ĩno Ngai witũ kũrĩa kĩrĩ Jehova ũkĩrenge Ngai witũ, mũthamaki mwega, na nĩgetha roho ũyũ wa abduction ũthire Ngai witũ. Ciana citũ nĩ ikwenda kuona rũciũ rwacio Ngai witũ, nĩ ikwenda kuona mĩtũrĩre yao Ngai witũ, ona iroto ciao ikinyarĩra na cioneki ciao Ngai witũ. Ũi mũthamaki mwega, ikũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai witũ, na rĩu ũtũrengere Ngai witũ na ũnine biũ roho ũyũ ũkĩte Ngai witũ wa kwĩta abduction Jehova Ngai witũ. Mũthamaki mwega, nayo economy nayo ti njega Ngai witũ, we mũthondeki wa economy Ngai witũ, financial of everything Ngai witũ, mbeca na thahabu nĩ ciaku Ngai witũ. Na rĩu Ngai witũ kũringana atĩ Ngai witũ mũthamaki mwega nĩ wateithirie Israeli Ngai witũ gũkĩgĩa na economy njega mũthamaki na thikũ ĩmwe Jehova, ona rĩu Ngai witũ tũthondekere economy ĩno ĩthũkĩte Ngai witũ. Woi wathiĩ mawĩra-inĩ Ngai witũ no kĩrĩro Ngai witũ, maĩ nĩ marũrũ Jehova Ngai, wathiĩ mĩciĩ-inĩ maĩ no marũrũ, wathiĩ mawabici-inĩ maĩ no marũrũ Jehova. Ũka Ngai witũ tũthererie maĩ Ngai witũ, na nĩgetha Ngai witũ mũthamaki mwega kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri, ona kũgĩa na roho mwega Ngai witũ mũthamaki wega wa economy kĩprepare na njĩra ĩrĩa njega, atĩ Ngai witũ nĩgetha mawĩra moneke Ngai witũ, andũ mahote kũrehe mbeca nginya nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ, tota ũrĩa maandĩko maku matwĩrĩte na matwathĩte atĩ tũrehage indo citũ Ngai witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, na tuone ũrĩa ũgũtwĩka Ngai witũ. Gĩtwaramĩrie mĩhaka Ngai witũ, tũma kũrĩa tũkundereirwo Ngai witũ, twandandũke Jehova Ngai witũ, na nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũrathima na tũtuĩke a gũkũrehe indo nyũmba-inĩ yaku nginya nyũmba-inĩ yaku Jehova, na tũtigwo na cia gwĩteithia Jehova. No twaririkana Ngai witũ mũthamaki mwega, nĩ twakwĩrĩte atĩ last year Ngai witũ kĩgateithia kĩgeranio kiumia wega, na andũ aku mahĩtũke Ngai witũ, no tũgagũcokeria ngatho. Thengio nĩ gĩekirwo Ngai witũ, na rĩu nĩ kiumĩte kĩa form 4 Jehova Ngai witũ mũthamaki mwega, kũrĩ ciana cietereire gũthiĩ university ona colleges Ngai witũ, na rĩu nĩ irigĩtwo Ngai witũ ikũrora nako Ngai witũ ciarũthĩrĩria mbere na thutha itirona Ngai witũ ciĩna future Ngai witũ. Gĩtũmi mwathi wakwa mbeca nĩ ciagĩte cia kũmathomithia, ona hinya kwao nĩ magĩte Ngai, angĩ ona maragerera moritũ-inĩ magũkorwo mararĩ na aciari na rĩu matirĩ na aciari. Jehova we ũtemaga njĩra werũ-inĩ, twahoya ũteme njĩra werũ-inĩ Ngai witũ, na nĩgetha ciana icio Ngai witũ gũtikanagĩe Ngai witũ ciana ikwaga kuona kĩoneki kĩao Ngai witũ, nĩ ikaga gũkinyia destiny yacio Ngai witũ. Tũkĩririkana ona ingĩ Ngai witũ irarĩ day school twarora TV-inĩ Ngai witũ, tukona ira-adaptĩtwo mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa Ngai, ona ingĩ Ngai witũ ira-adaptĩtwo macukuru ikaheo hostage thĩinĩ wa macukuru Jehova, tondũ itirĩ na mĩciĩ Ngai. Na rĩu kuona atĩ nĩ hĩtũku Jehova Ngai witũ, heana njĩra kũrĩ ingĩ itanahota gwĩka ta ũrĩa ingĩrendire Ngai witũ, heana njĩra Ngai witũ kũrĩ icio ciothe Ngai witũ mũthamaki mwega, ndũkanareke mwana ona ũmworĩre Ngai witũ. Ithe witũ tũgĩkahoya Ngai witũ, nĩ tondũ no kumĩrĩte Ngai witũ ũhoro wa cults nyingĩ thĩinĩ wa Kenya Ngai witũ, maroho matararĩ kuo Ngai witũ, Jehova tũthengerie Ngai witũ mũthamaki maroka kũrĩire maitho ciana ici nini Jehova Ngai witũ, ona ithuĩ Ngai witũ andũ arĩa akũrũ Ngai witũ igatũhotomia tũkaremwo nĩ nginya kwĩyaria Jehova Ngai witũ. Nĩ twaregana na mahinya na maroho macio maroka Ngai witũ, na rĩu twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twauga Ngai witũ tũrĩ na rũciũ rwega Ngai witũ, twatangatha Ngai witũ kuona atĩ nĩ ũtũraga muoyo, twĩ na rũciũ rwitũ Ngai witũ, na nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ Ngai. Gĩtũrathime Ngai witũ, no tũiguĩre tha Jehova Ngai witũ, ona no twaririkana kanitha waku mũtheru Ngai witũ, ũrĩa ũrahotomio Ngai witũ na kĩhoto kĩaguo Ngai witũ, ona rĩmwe ũkanyarirwo nĩ arĩa amwe marĩ aguo Ngai witũ. Jehova Ngai witũ ũkawĩonanie kanitha ũyũ wegũrĩire na ngoro na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, Jehova wĩonanie Ngai witũ. Na rĩu ona tũkĩririka kanitha witũ mũtheru, kanitha witũ ũyũ wa PCA Ngai witũ, ũkababa ũrathime Ngai witũ, ũka Ngai witũ ũrathime kuma General Assembly nginya haha grassroots Ngai witũ, roko mĩciĩ-inĩ Ngai witũ mũthamaki mwega Ngai witũ, nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa Karati na PCA Ngai witũ,
thengio by Sunday nĩ twaheirwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ rĩa gwĩtwo Family of Karatina PCA Church. Ngai witũ tũteithie, Ngai witũ mũthamaki mwega gũkũrana what is a family, Ngai witũ tondũ family tũraga na wendo na ĩkoragwo ĩnyitanĩrĩire, Ngai witũ Jehova. Ngai witũ rĩtwa rĩrĩ rĩerũ, Ngai rũroteithia rĩ prevail thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Jehova nĩ thengio nginya nĩ kũguũrĩria ciarĩ ndĩ ũhoro wa kwĩta as a family, Ngai witũ mũthamaki mwega. Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmũguũrĩria maũndũ, Ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha kanitha ũyũ ũkinyũkie mbere, Ngai witũ ona nĩgetha nginya gũkũ igũrũ gũtarĩ kwaihũrwo, Jehova tuone kũihũrĩtwo, Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩta andũ aingĩ, Ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ wĩyonanie mũthamaki mwega, na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ twaririkana ikundi ciothe, Ngai witũ iria irĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Ngai witũ citirĩre, Ngai witũ ona deacons na athuri a kanitha arĩa mararuta wĩra mwaka ũyũ, Ngai witũ mahe ũgĩ mũingĩ mũno wa leadership na ũtaũku na ũmenyi, Ngai witũ mambĩrĩirie na ciarĩ ndĩ, Jehova nginya arĩa nini Sunday school, Jehova Ngai witũ maririkane othe, Ngai witũ ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩririkana mũtungatĩri witũ, Ngai witũ nake ũrĩa wĩna kĩbarũa kĩnene mũno gĩa gũtirĩrĩra maroho maitũ, Ngai witũ mũririkane no mũheage, Ngai witũ ũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyi na gũgwĩtigĩra kũnene, Ngai witũ na nĩgetha ahote gũtũtwarithia na mbere ya safari ci, Ngai witũ ona ningĩ ũkamũrathimaga family-inĩ yake, Ngai witũ na ũkamũheaga thayũ hingo ciothe, Ngai witũ ithe witũ no ngĩka maũndũ macio mothe ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo nĩ ciaku, mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai witũ nĩ tũgwĩtiganĩria harĩwe tũkĩiga mũheani wa kiugo moko-inĩ maku, Jehova Ngai witũ mũthamaki mũikũrũkĩre na roho waku anaheana, Ngai witũ matukũ mangĩ maingĩ mathiru, Jehova Ngai witũ no ũmũthĩ, Ngai witũ reke aheane, Ngai witũ tatarĩ aheana rĩngĩ, Ngai witũ ũmũhe hinya na ũmenyi mũingĩ mũno na ũgĩ mũingĩ mũno na roho Ngai witũ amũikũrũkĩre, Jehova Ngai witũ nĩgetha ahote gũtũkinyĩria wendi waku wa irio cia ũmũthĩ, Jehova Ngai witũ twamũtega moko-inĩ maku, mũirigĩre no mũrigicĩrie nake caitani ũrĩa ũrehaga wagagu thĩinĩ wa kanitha, Ngai witũ na akarehe distractions, Jehova Ngai witũ na nĩgetha ndaku matikegwatĩre kĩndũ, Jehova nĩ twaregana nake na twamũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twauga ndarĩ na hinya thĩinĩ wa maroho maitũ na ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ tũgwĩtiganĩria harĩwe tũgĩgũthaitha atĩ ũndũ wothe tũrĩka thĩinĩ wa service ĩno nginya kũrĩkia, Jehova twawĩiga moko-inĩ maku, kĩreke presence yaku yonekane, Ngai witũ na ũngĩka ũguo ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twetiganĩria harĩwe, gĩũke Jehova ũtwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, na tũkiuma na mũrango ũrĩa Jehova ũreke tũriuma tukiugaga nĩ tũkuonete na nĩ tũkũmenyete na tũgagũcama na tũgakũigua, Jehova Ngai witũ na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩire maũndũ merũ matarĩ maiguĩka na magekwo magecirio na kana makonwo na maitho ma mũndũ, Jehova macio nĩmo twetereire ũtwĩkĩre mwaka ũyũ wa 2025 na ũngĩgathira, Jehova nĩ tũkauga Ngai witũ tukĩraha ciama ciaku nĩ tũkauga Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwega, Jehova Ngai witũ gĩtũ raise, Ngai witũ from one glory to the other, Jehova Ngai witũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio Jesu mũkũũri witũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tuoe mũthithũ ũcio ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ũgatũtware magerio-inĩ, tũhonokagie ũũru-inĩ, maina waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, amen. Bwana asifiwe. Rĩu tũgũthiĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa choirs na tũkwanjio nĩ Prifrin Nyagũthiĩ. Nyagũthiĩ. Warũgũrũ na team meharagĩrie.
Praise God. Praise God again. My name is Vivian and we have to dance. Praise God. Praise God again. My name is Prevail and we want to dance. If it's today, you know nobody can stop the reggae. Kalenda, musio kama ya mwanadamu. If it's today, you know nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Walionidharau watanisalimia kwa heshima, saluti afande. Sikufi moyo ijapokuwa saa zingine ni ngumu. Hello. Walogoro. Duene twainga turia otani. Twanirire tuge turia otani. Nitweiguithanitie na ria otani. Gutire gitumi gia kuga tutire otani. Ekoro mwamenya uria Ngai wanyu mwitaga. Mugerugama muge ciaigana ni ciaigana. Mugegiginyana mutorekanie ukiumira uthi ukiugaga wi muotani. Wira uyu wa Ngai ni muingi aruti ni anini muno aria twirutĩire kũruta nĩ kaba kũhingia mĩhĩtwa. Wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũingĩ aruti nĩ anini mũno arĩa twĩrutĩire kwĩruta nĩ kaba kũhingia mĩhĩtwa. Kĩndeithie kũhingia mĩhĩtwa ũrĩa niĩ ndanakwĩhĩtĩra gĩtũmi kaba kwaga kwĩhinga gũkĩra kũrega kũhingia. Ng'ondu ici mwehetwo nĩ nyingĩ reke imenye mũgambo waku nawe ũcimenye na marĩtwa nĩguo twĩke mũrĩithi mwega. Ng'ondu ici mwehetwo nĩ nyingĩ reke imenye mũgambo waku nawe ũcimenye na marĩtwa nĩguo twĩke mũrĩithi mwega. Kĩndeithie kũhingia mĩhĩtwa ũrĩa niĩ ndanakwĩhĩtĩra gĩtũmi kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kũrega kũhingia. Maingĩ ng'aragu nyota na mĩrimũ no
mwathani nowe tu ũngĩkũhotithia rũĩ-inĩ kwĩ mathĩna maingĩ ng'aragu nyota na mĩrimũ no ĩndĩ wehoka mwathani nowe tu ũngĩkũhotithia kĩndeithie kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa niĩ ndanakwĩhĩtĩra gĩtũmi kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kũrega kũhingia twahete mĩhĩtwa kũruta wĩra wa mwathani twakinya gĩtĩ-inĩ kĩonene mwathani no agatũria kĩũria na ithuaya twahete mĩhĩtwa kũruta wĩra wa mwathani twakinya gĩtĩ-inĩ kĩonene mwathani no agatũria kĩũria kĩndeithie kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa niĩ ndanakwĩhĩtĩra gĩtũmi kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kũrega kũruta kĩndeithie kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa niĩ ndanakwĩhĩtĩra gĩtũmi kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kũrega kũhingia kĩndeithie kũhingia mwĩhĩtwa ũrĩa niĩ ndanakwĩhĩtĩra gĩtũmi kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kũrega kũruta. Praise him. Praise him. Theri wakaremaine oyore tebe ode merori emorengete koyako ruruweka na ode hiyoshionogwa oyoire goro yakwa Tamero Oriarioa Mokeki Mwega Wache
Kwaya. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo. Milimani, pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo. Nitasema niko hapa, nitume niende leo. Kwanza nitaanza hapa hapa kwa majirani zangu, kwani nuru lazima kwanza iangaze karibu, na ndipo hatua kwa hatua shinde nitasonga mbele, kadri nikahubiri neno lako. Unanitaka niende nikahubiri neno lako. Milimani, pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa, nitume niende leo. Nitasema niko hapa, nitume niende leo.
agetiga onene wake na ukegi wa igoro Yesu akuile ni undo wakwa ewe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ukenagia Yesu akuire ni undo wakwa yewe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ugenagia rĩrĩa ngũina Yesu akuire ni undo wakwa wendo wake ni munene ukenagia rĩrĩa ngũina Yesu akuire ni undo wakwa ewe wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ukenagia rĩrĩa ngũina Yesu akuire ni undo wakwa agethire diomoteire nigetha honoke Yesu akuire ni undo wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ukenagia rĩrĩa ngũina Yesu akuire ni undo wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ukenagia rĩrĩa ngũina Yesu akuire ni undo wakwa
Yesu akuire ni undu wakwa ini wakwa wendo wake ni munene ukenagia riria ngoina Yesu akuire ni undu wakwa niwe wakwa wendo wake ni munene ukenagia riria ngoina Yesu akuire ni undu wakwa. Masquire. Like I told you, members. Amen. Arenge kenagai mwadani akirie goka kenagai gosiose. Haya, leta bodi yako kaka kayo. Baya ya watu. Tuwe tu family mwe mwaka wa 2020k. Tuwe tu family ke mwe. Hara rwimbo ndera twambĩrĩria nakuo nĩguo twĩrwo nĩ ciarĩndĩ. Rwimbo ndera twambĩrĩria nakuo na ruo na mũkene nĩ ũndũ wa rwimbo rũrũ. Tuthiĩte na mũina mwe na roho. Amen. Nĩgetha Ngai oke ikainĩ kĩ atũrathime. Ha, tuthiĩ na mbere. Yesu niwe ndereba mũgithi ũyũ na Yesu niwe ndereba mũgithi ũyũ wa matu-inĩ. Tũkũina atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie. Na Yesu niwe ndereba family no twĩ family niguo. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe mũthikĩrĩrie nĩkĩrĩkĩtie. Kamwena ihenya atĩa. Mũthikĩrĩrie. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Family no ya Mwathani. Kama utanyita. Tuendelee sasa. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Family no ya Mwathani. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Na Yesu niwe ndereba family no. Family no ya Mwathani. Bahati baki
family no. Najuko iti kaikera, family no. Najuko iti kaikera, family no. Family no. Ya mwadani. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Yekyonera ina netondo emoyo. Agashusha meya baradira. Kadina ukarogera Jesu. Yekyonera ina. Hallelujah, ukarogera Jesu. Yekyonera ina netondo emoyo. Hallelujah. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Yekyonera ina netondo emoyo. Ate igoro
Rwimbo ndia tuina rukirwa muico na makutia kuma kinanda gitia kuhorio haria wakiro dia kuma kinanda kihorio hari rwimbo ndia tuina rwa muico ndia muika mwe achaja mukumoyo nyagochwo rwimbo ndio tukuhikana ruo mundu ugathurirwo dikoni ciarete tola witu mundu utwo macharia ora witu etagwo registra elda na inyo muka guku ndia tuina rwimbo ruru na karo ala mekwa habici mundu aute wira uria arahirwo ni Ngai ateguthikireria andu na atongorio ni hinya wao Ngai rwimbo ruru niguo ndia kumwe dikoni mutigatia uka kwa kiondo mukaumoroka ni mwaka mweru mathani agocwo mwaka kwa kiondo haha tukauta wira wa Ngai tukarikia tukairuka turathimetwo tutongoragio ni Jesu niwe ihiga tutongoragio ni Jesu na thakame yake tutongoragio ni Jesu niwe ihiga tutongoragio ni Jesu na thakame yake na hinya ni Jesu niwe ihiga na hinya ni Jesu na thakame yake na hinya ni Jesu niwe ihiga na hinya ni Jesu na Jeri Ngai akurathime na gwike wega na gwikire hinya na nyimbo ingi nyingi nigetha ugatutongoragio guo. Bwana asifiwe. Riu tukuigua tukienirwo maundu ni registra. Mwathani agocwo ringi muriega thiini wa mwathani ndi mwega onani Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa njitagwo Elda Masharia wa Gicuhi na ndiranyiha muno ngimurehera manirira ma muthenya wa umuthi na toria ri mutugo witu twambirire na kumunyita ugeni inyuothe mukite muthenya wa umuthi ngukuria na gitio garurukire ucio muriganitie umwire wi mwega na wongerere wathire ku akorwo ndiriga kumuona muri wathire ku. Amen. Muigue muri haria hagirire mathaa maya ma miaraho turi nyumba ya mwathani. Nigwenda kunyita ugeni aria othe nao matugeneire muthenya wa umuthi ngurie na gitio angikorwo ni rita riaku ria mbere gucera thiini wa nyumba ino kana ndwirigite ni wikarite kahinda karaihu no ngurie na gitio haria uri urugame maguru maku nigetha tuku appreciate atukuhe token. Thank you very much. Tuna muthuri ucio hau ari nongi na hau thutha deacons mumageithie na mumahe token. Ndugambe guikara thi kanitha tuma appreciate ni undu wa twenda kumunyita ugeni muno thiini wa Karatina PCA Township Church. Muigue muri haria hagiriire na ni wega ni guthura guka guku tugacokia ngatho ni undu wa gwitikira kana guthura gutwirorera. Tuma appreciate ona ko matiratuona. Yes, oho ni gwenda kunyita ugeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ti mugeni muno
no nĩ tũkũmũnyita ũgenio rĩngĩ. Etagwo Mr. Charles Mũkuria, no parish ĩno itũ athomaga kũrĩa Nazareth. Mr. Charles Mũkuria, karibu sana. Wathani akũhũthĩre gũtũmenyithia ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkũnyita ũgeni group on duty arĩa marĩ nĩo church choir, mũratungata wega, Ngai amũrathime kwĩrutĩra kwanyu. Ma appreciate choir. Naguo mũthenya wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte Sunday tũgatongorio nĩ gĩkundi gĩa Christian Education. Koguo meharĩrie wega nĩ tondũ nĩo magakorwo magĩtongoria. Then tũthiĩ district fellowships cihana ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday tũrĩ na district ya Shalom arĩa magacemania kũrĩa Cheerful Children's Home Mathaithi kwambĩrĩria thaa 10 nĩkuo magakorwo na mahoya mao. Nayo district ya Neema igacemania mũciĩ kwa Zelifa wa Irimũ waikaraga kũrĩa kũng'ethanĩra na kanitha wa Deliverance Church. Mũthenya wa Thursday tuna district ya Macedonia nao magacemania kwa Jane Maina aikaraga kũrĩa veterinary quarters kũng'ethanĩra na kanitha wa thibitarĩ wa Karatina General Hospital, na mũkerwo aikaraga nyũmba ya gatatũ mwena wa Kuorio. No ngugĩte ndiũ nĩ ũrĩa ũrorete naku, wakinya kũu nĩ ũkarora. Emmanuel nao magacemania kwa Susan Kanana aikaraga Jambo kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie kuota. Mũthenya wa Friday tuna district ya Ebenezer macemanie kwa Winnie Kimani aikaraga gĩa Kairo Prestige Flats kwambĩrĩria 11 gĩtigia kuota. Utugi magacemania kwa David Kiambi aikaraga gĩa Kairo Petmark Building kwambĩrĩria 11 gĩtigia kuota. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30. District ya Jordan matigakorwo na mahoya mao mũthenya wa Friday tondũ makoretwo na mahoya othe thikũ icio irĩho ona ici tigarĩte tondũ kũrĩ na msiba district yao. District ya Baraka magacemania kwa Mĩrĩ wa Maĩ kwambĩrĩria thaa 11 ĩgĩtigia kuota. Peniel nao magacemania kwa Rose wa Njohi aikaraga kũng'ethanĩra na Albesta hakuhĩ na Mamlock Academy. Shunem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ na mũthenya ũcio wa Friday kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie kuota. Tumaini nao magacemania mũciĩ kwa Frida Njeri Njure aikaraga haha hakuhĩ na kanitha. Bethlehem nao magathiĩ kwa Margaret Warenga kũrĩa gĩa Kairo kũng'ethanĩra na New Mukema Building kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie kuota. Mandĩra macio mangĩ mahana ta ũũ. Nĩ gũgakorwo na AA group session mũthenya wa Tuesday mweri 21 kũrĩa Youth Hall kwambĩrĩria thaa 11 tigĩtie kuota. Twĩna rĩanĩrĩra rĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra rĩa kuma kũrĩ TE Parish Coordinator makĩanĩrĩra program icio cirĩ screen-inĩ atĩ nĩ igũkorwo ikĩambĩrĩria ihinda rĩtarĩ haraihu, no nĩ ngũhe coordinator ihinda rĩa gũtwarĩria na gũtwĩra mo twarĩkia manĩrĩra. Nĩtwenda kũ appreciate andũ othe kumigia elders, deacons, atongoria ikundi ona members yothe arĩa marerutĩire gũka. Hĩndĩ ĩno tũrarĩ na mahoya mũthenya wa Jumatatũ ĩyo yahĩtũkire na mũthenya wa ira mahoya ma parish. Nĩ wega nĩ kwĩrutĩra gwaku na nĩ wega kũhoya. Ihinda rĩtarĩ haraihu no tũkũgĩa na mahoya mangĩ na nĩ ũrorio ũkerutĩra o rĩngĩ gũka. Torio ũcio mũriganĩtie kana nĩ ũrahoire? Akwĩra atĩa? Wona akĩinaina ũguo menye harĩ na kaũndũ. Amen. Nĩtũrenda kwanĩrĩra kũrĩ na calendars cia mwaka ũyũ na diary ĩno ndĩnayo haha cirĩ ho. Mũndũ ũngĩenda kwĩgũrĩra yake no ciringi 250 na gũkorwo na calendar kana diary ya mwaka ũyũ na nĩ thaka ĩna message njega. So nĩ ũgũciona harĩa nja wone Mr. Wambu twarĩkia kanitha na ciringi 25. Ikundi ici nĩ irorio icemanie thutha wa service ĩno. District ya Neema
mugucemania arutani othe onao ni magucemania twarikia service na district ya Jordan ona inyu ni mugucemania twarikia service na new district ya Tumaini ni muraririkanio kana mukamenyithia ati umuthi thaa 9 ni mugucemania kuria AP Chapel mugie na mahoya ni undu wa mumemba wanyu gwitwo Monica Maitha ni atigitwo ni father-in-law wake ugwitwo Mr. Festo Theuri. Twina riendirira kana kimenyithia gia gikuo twina kihatu kimenyithia kuhuruka kwa Rose Njeri Muita uria ni mumemba witu wa guku kanitha na no mumemba wa district ya Jordan. Mahoya ni marathi na mbere kwa kemucie kuria kwa baria moya kwambiriria thaa 10:30. Rose Njeri Muita ucio hurukite bisha yake ni weo ni ndu wa mundu ungikorwo atamui na mahoya momuthi muramenyithio makwambiriria thaa 9:30 na kugo members no tumurie na gitio tuthie tucakae hamwe na family yo kuu kwao mucie. Muthenya wa mathiko ni Thursday mweri 23 January na ibada ya mathiko igakorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 4 cia kiroko. Tuhe rambirambi kuri family yo itigitwo ni mwendo wao ihinda riri iritu. Ngai athi na mbere na kumahe thayu ona gukiririria. Twina kimenyithia kuma county government of Nyeri kiria kirauga kuri na free HPV screening kana kurorwo kwa virus iria ikosaga kana irehaga cervical cancer na utungata uyu urarehwo kuri atimia othe aria mari gatagati ka miaka 30 to 49 makorio magathie kurorwo virus iyo and ni makonio uria mundu akuoya sample yake nigethe twarwo laboratory igatestwo. Utungata uyu ugakorwo kuria Karatina open air market na o muthenya ucio utungata ucio naguo no ugakorwo githii na mbere kuria Karatina District Hospital muthenya wa keri mweri 21 kwambiriria thaa 3 kinya thaa 10 cia hwaini kiumite kuri Karatina Hospital Medical Superintendent. Agirikia twina kimenyithia gia kuma wabici ya Chief Karatina location akimenyithia form 4 leavers all there a mwaka ucio urathirire wa 2024 na miaka iyo irari hau mbere mundu wothe wegwateire seaplane na gucoka nathi ni makaheo career and courses selection na maheo information on how to acquire scholarship na maundu mangi ta macio. Arugamiriria TVETs na mentors ni magakorwo makuo. Workshop ye gakorwo muthenya wa Friday mweri 24 kuria office ya Chief ya Karatina ari hakuhi na kwa ifade kwambiriria thaa 4. Ciana citu cia form 4 iria irarikirie mamenyithio ndumiriri iyo nigetha matuike a guteithika. Ngai wa moya murathime na mwike wega na mugie na kiumia kiega. God bless you. Thank you muno Elda ni undu wa utwanira maundu wega itutia kenyito mundu haria he hake riu tukuigua tukihoerwo ciana ni Elda Lea Gitonga. Riria Jesu Eka iturugame kamwire ciana ciukite agire manage na manage ni moando aria makura magathera otajata iria yake waye nomo magathera manage make twana toto mwendete mukuri niuwe mwe manage mariana kura magathera otajata iria yake warie nogo maga githakara
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndi mwega njitagwo ria mugure wa Gitonga. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ciana muriega. Muriega ringi. Jesu ni amwendete. No gututongoria kumbura witikio wa atumu na Gikuyu. Mundu mwe. Twirerĩtwo. Njĩtagwo Samari Njaũ na nĩ nguumĩria na wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene wothe na ngetĩkĩtie wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo ũrĩa mũmwe na Kristo waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu waigire ihu nĩ ũndũ wa matheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pilato akĩamba mũgoe igũrũ agĩkua agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ agĩũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai na mwene wothe nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithie arĩa amwe na arĩa makuĩte na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mũtheru na mũtheru wa theru na kwa mwere na kwa moyo tagathira. Amen. Amen. Tumuhurire ruhi. Thank you. Tukihoya muciari onawe hau uri uge kaundu ni undu wa ciana ndagika 2. Awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuoka mbere yaku tugicokia ngatho na tukiuga gutire Ngai ungitiga we. Tukwenda gucokeria ngatho ni undu wa gutwenda ona gutuhe iheo iria ciothe utuhete Mwathani ona makiria gutuhe iheo cia ciana. Turacokia ngatho ni undu wa ciana ici ciothe iri haha mbere yaku Mwathani cirehirwo kanitha-ini ni aciari ao angi ni merehire Mwathani amwe ona matiramenya kuria mari tondu marehirwo ni manyina mao manyititwo Ngai na aria angi ona tutingimona tondu mari nda cia nyina na manyina mao ona aria angi mari haha Mwathani na ni mokire ni undu wa guka kuigua kiugo giaku. Baba ni kuri angi tutari nao haha ringi ni arwaru me micii aria angi Mwathani kuri ciana itari na micii ire street-ini aria angi Mwathani mari prison mararerwo ni manyina mao. Ciana icio ciothe Mwathani ni ciaku ni woheanite ugatuheta aciari nigetha tukurerere Mwathani na tucionie njira ciaku. Turaciga moko-ini maku okuria ire Mwathani ire haha na ire itari haha Mwathani marathimage makiumagara na magicoka magithaka magika maundu mao magithie cukuru ona magithomithio ni arutani ao aria me macukuru-ini Mwathani. Reke Mwathani umaheage ugi ukamagitagira hingo ciothe kuma maundu maria mothe moru ukamagitagira kuma mirimu Mwathani. Mwathani ni tuwi ati kwina maundu maingi mara challenge ciana Mwathani na magitire ciana turamaiga moko-ini maku matheru o maume hinya Mwathani tondu tuwi ati uri nao Mwathani na presence yao yaku igitwarana nao gutire uru mangiona. Ni kuri ciana ingi Mwathani nene ire macukuru ma secondary schools kuri angi me colleges ona kuri angi Mwathani marikitie me mawira Ngai ona angi Mwathani matire na mawira no magwetereire Ngai tondu we ni wo kumahe mawira. Angi Mwathani aria mararikirie form 4 ni metereire guthie colleges na turetikia Mwathani wina rucio rwao amwe ni maguthie colleges aria angi Mwathani ni ukumenya kiria ungimahe na kuria marathimeire Mwathani ni gukorwo destiny cia ciana citu Mwathani ire moko-ini maku. Turakimarekereria hariwe Ngai tondu tuwi Mwathani ni umeciragia meciria mega Mwathani na nikio turauga Baba we nowe tugutigira ciana ici ona icio itari haha nigetha ucitongoragie hingo ciothe Mwathani ucigitagire kuria aria mangienda kumananga na drugs na maundu mangi matari mega Ngai ona aria merutĩire ku abductaga ciana Mwathani na magaciuraga makarehera aciari maruo maingi Mwathani we nowe turamarekereria Ngai umagarure no macenjie. Turakiiga ciana citu moko-ini maku tondu ni tuwi ni umendete tukaririkana aciari Mwathani ona ukoragwo hamwe nao umaheage resources cia kurera ciana ici cia kumagurira nguo na irio na githomo kiao
ona tukaririkana arutani aria mamathomithagia kuma Sunday school na macukuru-ini ona colleges othe mwathani marutaga wira waku mwathani we nowe ukamariha kemarathimage hingo ciothe makiumagara na magicoka ona riu magithi Sunday school twarana nao ona magithomithio kiria maguthi guthoma mwathani gistiki meciria-ini mao na matikanaume njira-ini ciaku twauga uguo mwathani na twamahoera tukimenyaga no atuigua o wega-ini waku no amurguo Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. We go to Sunday school. Ciana igicoka tukuhorera tuigue tugithomerwo mathoma ma buku yake theru tukuruta Biblia na ithoma ria mbere rikuma thiini wa buku ya Isaia 43 kuma kamuharika 18 nginya 19 na tugutwarwo ni Edith na ria kere rikuma John 14 kuma 1 nginya 6. Mwathani agocwo. Isaia 43 kamuharika 18 na 19. Ni guthoma njitagwo ngima wa macaria Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Tutwarane no riri tigai na undu maria mahitukire na mwicuranie maundu ma tene atiriri ungi mweru naguo ugukunuka oro riu ithe mutire kiumenya uria ngwika niguo u ati ningatema wero-ini ona guo ngure-ini ndumekugie na njui. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma ria keri tukuriona kuma Johana 14 kuruti 1 nginya kamuharika 6. Maritwa makwa ni ngumuthomera njitagwo Pakdaro wa Njiro wa Gicero na ndi muhonoku. Kei twambiririe. Mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na nie mwe Tucokere. Mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na nie mwihoke. Nyumba ya awa kwina ituro nyingi gutangire uguo ingire kumwira ni gukorwo nguthie kumuthondekera handu na ndathie ndamuthondekera handu ni gucoka ngacoka ndimutware mugaikarage na o haria nie niguo haria ndi na inyue mugie ho. Raini ya 4 na kou nguthie ni mui njira yakuo. Toma akimwira Mwathani ithue tutiui kuria uguthie nayo njira ri twakimimenya atia. Nake Jesu akimwira atiri ni nie njira na ni nie uhoro uria wama na ni nie muoyo gutire mundu ukinyaga gwe ithe witu atokeire hari nie. Aini ya 7. Mwathani arathime ithoma riake na rio ritwa riake rithie na mbere na kugocwo. Amen. Thank you so much ni undu wa gututhomera wega uguo. Tukuhaririria ngoro citu na rwimbo rwa gwita muhunjia namba 62. Kei turugame. Oka Mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thiini riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩ
tonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩonacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeria atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja na thĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩbataragio nĩwe tondũ ũcio ndakuoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩria mũciĩ ngoro yakwa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna nyonyagia Mwathani agocwo tukutendereza haleluya tukigeithia mundu ucio ngi umwe ni ageithio ni mukuria yes ciagikirwo ta cia president haha no njega Mwathani agocwo ndugithie neno yes riu ndenda ugeithia mundu ucio ngi muikarite oguo ugeithia muikarite thi kahora tuhorere no mwire eharirie kwamukira ndumiriri yeah that's good ndirakena ne gukorwo na inyu muthenya wa muthi tondu andu aingi haha ni arata akwa aria tuyaine na aria tutoyaine ni tugukimenya no muthi ona ni ndona my friend haha my old friend Naomi na ndaigua ndakena muno tondu she's a good mentor ni andeithĩtie kiroho riria ndambagĩrĩria wĩra wa kũhunjia na Ngai amũrathimage na mwĩkage maũndũ mega njũkire ndĩ mũkenu na ndĩharĩirie nigetha tũrute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ kahora pole pole tondu nĩndĩrenda ndũmĩrĩri ĩno ĩingĩre koguo tũgũthiĩ kahora nĩkĩo ũrona microphone igĩkĩrwo ta cia studio very good nĩ tondũ kwĩna ndũmĩrĩri njega Mwathani agocwo ndĩrenda kũruta mawĩra merĩ no mawĩra matatũ wĩra wa mbere nĩ kũ-introduce theme ya mwaka ũyũ kũmĩ-introduce nigetha mumenye mwaka ũyũ wothe tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ twambĩrĩrie syllabus ya mwaka ũyũ nigetha tũmenye tũrĩthomaga kĩ na kĩ na by the end of the day mwaka ũgĩthira nĩ ndĩrenda mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo personal rĩu nĩ assignment ndĩramũhe mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo personal annual general meeting wona wainũka ũkundio tũmaĩ tu na gacai akorwo nĩ ũnyuaga cai no ndũkambe kũrĩa wandĩke handũ buku-inĩ personal annual general meeting wĩke AGM wĩyũrie mwaka ũcio ũrathirire what have I achieved wĩyũrie ndĩragũire ha na ndũkorie mũndũ ũcio ũngĩ aragũire ha tondu andu aingi matiendaga kumenya haria mundu aragũire endaga haria andu acio mangĩ marĩ taru nĩ njũĩ nĩ mũng'athĩtie mũno nĩ ũndũ wa thirikari atĩ mwĩkĩire atĩa thirikari ndĩrĩ na mahĩtia we nĩwe wĩna mahĩtia tondu rĩrĩ ũreterera thirikari ĩgwĩkĩre we mwene wĩĩkĩire atĩa
mutikahane ta iretu aria moragio ungienda kuhikio ni mwanake ri ungienda kuhikio ni mwanake ohana atia wina mushara wina ngari wina kanyumba kega wina tuindo kiuria kinene atiriri weri tondu urenda guthii kundu kuri indo wina cigana bremke haya ucoke wiuria atiriri mwaka uyu ri ndirenda atia na atia what is my program ndirenda kuhingia atia na atia ndirenda ki na ki nako kuri kindu kuhoya ndukahoye ta ruhuho wiuge atiriri wire Ngai ni ndirenda ngari mwaka uyu wakorwo nduri nakorwo ni uri taru tani tondu kono hoya ri ndingiranga Ngai ahe haria tondu ndinayo no ndire nayo ndirenda ucoke wiuria atiriri urenda Ngai aguteithie gwika atia na atia kugia nayo tondu ndugetere ureherwo ngari nyumba ni Ngai ti mukigu uguo abana Ngai ni mugi endaga wa muhoya kindu ukamwira urenda atia na atia aguteithie gwika uguo renda warikia kwandika uguo ri riu umenye mwaka wa 2025 ni waingira tondu kuri andu mwaka urathirire na matire maraingira Mario mwaka-ini ona matiamenyire 2024 igithira ni uria kwari na mathina maingi ona 2025 wakorwo te programmete no gukugia mathina uguo wambe wiki uguo number 2 ni ndirenda go set pace ya uria tukuhingia thimu ino mwaka uyu nigetha ona andu aria mariukaga moerere ikinya riu andu agithungu ngumeraga atiri riria twatengeraga rire ni gwathuragwo mundu uria uri ihenya piu wa kuoya kamuti nigetha wa mbere athie ahitukite aya angi anengere ocio ungi mathie matongoretie muranyita hau riu wira uria ndiraruta muthenya wa muthi ni go set pace nigetha tuoye kamuti tukanengerane na ihenya uria ungi uguka nenganire nigetha tugikinya haria tukorwo ni ithue number 1 teko guo tauga nie hakwa nie mwene mwaka ugithira ndikorwo number 1 tondu ndambiriria na ikinya riega hau ni twanyitanira haya ndarikia uguo ri undu wa gatatu ri ndingigiuka oko introduce topic na ngorwo ndinamuhe kiugo tondu Isaia ungorora mbuku ino na haria kiambiriria wira wa prophet Isaia wari wa kumonia uria mahititie no uria Ngai arakarite no uria matekite wega handu haha hangi part 2 Isaia aramahe mwihoko haria hatirari na mwihoko no riu oka kumahe mwihoko koguo nanie umuthi ndire mukuria umuthi de Isaia koguo mutikanyone ta mukuria muone aya ona matiraria umuthi ni tukwaraniria tondu ti gwa kuhunjia umuthi ni gwa kwambika gitama na aria mundu ucio ungi kwambika gitama eni koguo mutikanyone ta mukuria muone Isaia na Isaia aratwira atiriri mwaka ucio urathirire urari na mathina maingi muno riu ndambiria guthie na ihenya ndaririkana ni ngwirite andu agithungu ati kungihoteka next time ugiuka injiri tiga guka moko matheri uka na ibuku na karamu tondu maundu maria mangiario maria aragio riu thiko ici ndungihota kumaiga mothe tondu ni na mathina makuo nawe ndungihota kumanyita wige kiongo no riria wina karamu na ibuku maundu macio ma guthomithanio ni uri nyitaga tondu mucaina
Mucaina nä kå igua ndaigua tairä na eko Mucaina augire atä rä rä atä aihia kana njiguaga ngariganä rwo ngona ngaririkana ngeka nganyita. I hear, I forget. I see, I remember. But I do, I understand. Rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria no ũthikĩrĩrie na ũriganĩrwo. No korwo no woe karamu ũthikĩrĩrie na wone ũkĩandĩka na wandĩke kaũndũ kau wandĩka ona ũngĩgacoka ũkarore ndũngĩriganĩrwo. Koguo it is very healthy to come with a paper or a book and a pen. Hau nĩtwaiguanĩra korwo no wĩtĩkĩre, it is a humble request. No kũrĩ andũ angĩ makorwo marĩ gifted and talented atĩ kaũndũ gothe kario no akũripitĩre ũrĩa kahana, no ti aingĩ. Rĩu nĩkĩo nguga it's a humble request. Ũngĩkorwo wĩ gifted and talented na nĩ ũkũnyita atibataga kwandĩka. Ũngĩkorwo wĩ average patani ũka na ibuku na karamu na ũkandĩka na ũkaiga record. Bas rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwaka wa 2024 2023 na hau thutha. Kũrarĩ na mathĩna kĩondo rita na Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩguo Isaia, nĩguo ndoka kũmwĩra nĩ Isaia atĩ Ngai nĩ aroka gũtema njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, tondũ mĩciĩ mĩingĩ ndĩrarĩ njĩra, maũndũ-inĩ maingĩ matirarĩ njĩra, ona mũndũ nĩ arakiraga ũguo auga rĩu rĩ kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo. Na ũhoro ũcio ti mwega. Na agacoka akauga atĩrĩrĩ, no agũka athundũre njũĩ kũrĩa gũtarĩ njũĩ, kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ gũtarĩ njũĩ. Na rĩu rũng'ũrĩ-inĩ rũu gũtararĩ maĩ rĩ, maĩ njĩra ĩra-signify solution ya gwĩka maũndũ. Namo maĩ mara-signify muoyo, tondũ andũ aingĩ nĩ maromĩirwo nĩ mũtũrĩre kũmĩrwo. Hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndamwĩrire atĩ harĩ mũndũ ainire rwĩmbo na andũ magĩthaka naruo. Mũndũ ũcio omĩirwo akomĩrwo ng'a atĩ ndarĩ kĩndũ. Rĩu ona akĩhoya mbia rĩ ainaga nĩ kũringana na ũrĩa mathĩna gwĩciria, na nĩ ona ndangĩkinyĩte 2024 rĩrĩa mathĩna maratumũkire. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩyugithia yiguithagia. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga akaigua aikia mũhuko ndarĩ kĩndũ kĩngĩhũra kĩrĩa kĩngĩ, na mũthuri school fees nĩ ĩrendwo na maũndũ nĩ maroka, ũkaigua kĩongo ta kĩngĩhũra. Nĩrĩo Kandeo araiguire, ndaigua kĩongo gĩkĩgamba tambugi kiki ndũhe mbia baba, ndaigua ta kĩngĩbathũka matarania na mathĩ na ndũhe mbia baba, ndũhe mbia. Rĩu no korwo nĩ ũrakinyĩte hau, ndoka gũkwĩra harĩa hatararĩ na njĩra kana ũngĩciona atĩa, Ngai nĩ aratema njĩra. Haleluya. Kũrĩa gĩtararĩ muoyo, Ngai nĩ aratema njĩra. Na mwaka ũyũ ũrarĩ mũũru mũno ũrathirire, tondũ nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ marĩa maingĩ mararĩ kuo rĩ nĩ mathĩna ma siasa. Siasa ĩgatũingĩria, yani siasa ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ũteti wa werũ-inĩ, atĩ tũtiramenya na kũrĩa tũrathiĩ. Ũteti mũingĩ biũ. Na ũteti ũcio wothe rĩ ũrarĩ mũũru gũkĩra thirikari iria ingĩ ciothe twanona. Inyuĩ muonete igĩrĩ, arĩa angĩ makona ithatũ, niĩ nĩ nyonete ithathatũ. Thirikari ya mũmbeberu Queen twaroka kĩroko kũmũinĩra, ndikũmũinĩra rwĩmbo rũrĩa twainaga, no twaroka kũmũinĩra na twamũinagĩra tũkamũhoera Ngai. Rwĩmbo rũu rwathondeketwo na mwĩyendo atĩ tũhoe Ngai aikaikare atwathe. Arĩa mangĩririkana twainaga na Gĩthũngũ, kana wĩ wanu kana wĩ wa natharĩ, ona kana ũranyita ũrĩa ũrauga, twaroka kũhũra thuruti ũguo, God save our gracious Queen, long life our noble Queen, God save the Queen.
Blessed are victorious, happy and glorious, long to reign over us, God save the Queen. Atwathe kahinda karaihu nĩ ũrĩa kwarĩ na ũkombo, na tũgĩcoka tũkĩona thirikari ya Kenyatta ndĩarĩ mbara nyingĩ tondũ nĩrĩo kwarĩ na wĩyathi, andũ makĩheo wĩyathi, twainaga wĩyathi na ithaka, no nĩ gwakĩrĩ na itungati iria itarũire cioire ithaka na arĩa marũire magĩkuĩra mau-inĩ. Ngĩcoka ngĩona ya Kibaki ya Moi nake arĩ kufuata nyayo, usipofuata utaona cha mtema kuni. Rĩu kwĩna ĩngĩ ya maũndũ nĩ maigana maũndũ tutanauma ya Moi rĩ tũgĩũka ya Kibaki, rĩu ningĩ tũrarĩ na ya Uhuru, kũrathiĩ ũrĩa kũrathire, rĩu twĩna ya Mheshimiwa na maũndũ nĩ maigana matatũ. We nĩ ũkĩũĩ, na noguo in fact ũrĩa araugĩte ũrĩa augire noguo areka atĩa areka. Rĩu ũhoro ũcio ti mwega, tũracoka tũratuĩka atĩ bũrũri nĩ waga mbeca na andũ marateta mũno, andũ marateta biũ tondũ tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo economic crisis, magoti kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda, crisis kũrĩra mbia nĩ njagu kana nĩ ũkwenda, indo igathiĩ igũrũ na everything and everyone was complaining. Gũtirĩ mũndũ ũtarateta, ona kinya twana no tũrateta. Twacoka rĩu indo iria irarĩ kuo, kĩndũ kĩrĩa ningĩ rĩu kĩrarehe thĩna rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo confusion. Andũ arĩa moĩ sign language, confusion ĩcainagwo guo, that is confusion. Ũngĩona mũndũ akwĩra you are very confused, ũkamenyaga gũkũ ti kwega. Na nĩma everybody is confused tondũ ona andũ arĩa marerwo marie rĩ ona matiramenya ũrĩa marauga o ene, tiga ũrĩa marauga matiramenya ũrĩa marauga. No ũmenye nĩguo rĩ wona woka gĩthomo-inĩ rĩ kwĩna confusion nene mũno kuma mũrutwo, mwarimũ, mũciari na nene, tondũ ona ũrĩa marauga onao matiũĩ. Tondũ nĩ ũkũigua mauga atĩrĩrĩ atĩ irathi 16,000 nĩ rĩkĩtie gwakwo, mũtaratara wa CBC nĩ mwega mũno, na mũtaratara nĩ mwega no method yaguo nĩguo ĩtarataũkwo. Ta rĩu ona aciari aingĩ mũtiramenya ciana irathiĩ grade ĩrĩkũ, tiga kũigua raigua PP2 rĩ PP what, ona imwe ngĩrwo menye ndũngĩme. Everybody is confused. The teachers are in fact na tũraiguĩra ma-principal taya mũkamahoyagĩra ma. Take a point of prayer. These people have a very hard time because they don't know where to start and where to end. Tondũ mara mbeca nĩ ndũme, no wathiĩ ground mbeca gũtirĩ. Ũgacoka ũkaigua ũke health, hena nyamũ iretwo cha tena nĩ tũoĩ NHIF, in fact nĩ twamĩũĩ National Hospital Insurance Fund, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha na agĩrĩirwo nĩ kũrĩha cigana na ciatinagio cigana. No rĩu rĩ kũrĩ nyamũ ingĩ, mara nĩ health care, mara nĩ cha, mara nĩ chi, mara no kaigua minister mũgima akarũgama akauga cha na chi ciothe nĩ iraruta we. Ũgacoka ningĩ ta rĩu ira ndĩramũiguĩrĩire tha mũno, ndĩrera Ngai ndũteithie mũtimia ũyũ ndakahũre kĩongo, tondũ we ararũgama akauga mũingĩ-inĩ cha na chi nĩ iraruta wĩra, agacoka agathiĩ agakora andũ marĩte raini Kenyatta akamoria mambo iko aje, akerwo nĩ kũgumu atĩ ti kwega. So there is a lot of confusion. In fact ona tũtiũĩ ũrĩa finally gũgũikara. Thĩna ũrĩa ũngĩ naguo rĩ nĩ governance. Tene nĩ tũĩ kũrĩ DV, kũrĩ PC, kũrĩ chivo, kũrĩ headmen,
no riu ona mundu ndangimenya ona tariu ikigaranio kingikwo thukuru urio minister wa ngirigaca ni uriku tariu kingikwo ta rucio minister wa ngirigaca ni uriku maroe ucio ngona mutararirikana ona inywe arari uriku ona inywe mutioi riu ni gwoko ngi na tutiya guikara kahinda kaigana atia. Everybody is confused. Riu thirikari ta icio ri itire na system gutie na system akorwo ni ta hindi ya githomo ni twoe mwarimu ni mwarimu na ni twetigagira mwarimu riu ona mwarimu ndungimumenya tondu matietigagirwo ona cibo tungiarugamire hari oguo bendera ikihambio no muhaka biringi ahuo mundu wothe arugame riu ona ndungimenya kana ni bendera irahambio kana guikurukio tondu gutikirugamaguo na tene ungiagire kurugama mundu no kunyitwa nyitagwo no rute ngubia riu gutire. There is total confusion. The other one is social crisis. Social crisis riu mafamily mokaniriire mundu na nyina magokanirira ciana igokanirira riu ona gutimenyekaga uyu no uyu no na ndeto iyo ti njega. Family instabilities igacuka no guo ona kuhika riu gutire na bata anyway. Atumia ndaigure ndirariria na atumia ange handu ndirathiete seminar maranjira atiriri there is no point of marriage. Urakahikia mundu waki aiko gutire kindu aroka ukongerera ri ithe tikaba ugaikara oguo riu nie ndiramera hau ni uria mwatua anake nao matirenda kuhikania tondu matirenda responsibility. Riu ona mundu araciara kairetu akamaka ona gutwika tuiretu ni tureikaria tugakigia bia na tukagia mawira na nie no contributaga njiraga iretu ndathi kumathomithia thiko ici it's not a must that you get married. First marry yourself na mbere ya kurumaira mundu murume wambe ugie na wira na ugie na kindu gitagwo payslip. That is your first husband Mr. Payslip. Nigetha wenda mbia ri andu agutinda ukihoya ri no kanyamo kuruta gaikia kanya pesa toka pesa pata muturire ugathie na mbere. That is the problem. Then problem iri ingirokira mathina maingi hari andu ni marambiriirie kuragana na kwiyuraga kwiyita ona ni gukubatarania kanitha uyu wa Karatina ni ukubatarania wabici ya counseling mbere ya muthomete counseling ni gukubatara yuka ni muthenya umwe ndigiukaga guku Karatina ni tukubanga na atongoria ngokaga muthenya umwe mathaa maiganona tondu kwina suicide nyingi muno kwina mental problems nyingi muno andu ni magiire na stress ni undu wa mwaka ucio urathirire. The other one is spiritual crisis. Spiritual crisis kanitha iroka guka riu na ni mukwenda mwimenyerere kwina ingirokire iretwo Freemason na ni marathondekeirwo kamuchongo haria Heroselasie ekuo na ma Illuminati na ni ngwenda kumwira mundu akigura t-shirt kana ngofia ndukagure ngofia na muchoro taramenya ni ndui tondu maandiko maria mari t-shirt ni ma devil worship. Hau no muraigua mwimenyerere muno. The other one is cultural na tutanauma hau ha karotire kwina nyamu ingi irokire tutaroe iretwo LGBTQ ici anga muri batara guthomithio muthenya wacio tondu nacio ti njega. Irengiri ni cultural decay. Cultural decay muikarire wa Mugikuyu kana muikarire wa muikarire wa Mugikuyu andu aria mathukanitie mikarire yao ni Gikuyu. Wathie kwa Muikamba maragia Giikamba, wathie kwa Mujaruo maragia Kijaruo nyumba, wathie kwa Mugikuyu ona matiwe Gikuyu marenda gutua ni aruraya ona mwehumbire ni wa ruraya
moimĩte rũraya na matirĩ mahaica ndege no maumĩte kũ rũraya imaginary ona mĩrĩre nĩ imaginary na maũndũ mamwe mothe nĩmo maratũma mathĩna moneke tondũ nĩ ũrenda gũikara rũraya na ũrĩ Kenya anyway nĩ ũrenda kũrĩa indo iria itarĩ njega nĩgetha wonanie status ciaku ona maũndũ mamwe tũreigĩrĩra nĩ maũndũ mamwe marĩrehe thĩna na nĩkĩo njũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ there is a way in the wilderness na hena maĩ maroka mararehwo nĩ Ngai na nĩ muoyo na nĩ eharĩirie mega gũkĩra marĩa mararĩ ma tene no nĩgetha maũndũ macio moke rĩ hena tũmaũndũ 10 ũgwĩka nĩgetha ũmenye mwaka ũyũ kana nĩ ũgwĩka tũmaũndũ tũu kaũndũ ka mbere rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhoka Ngai trust and obey God maũndũ maya maroka Ngai cingĩng'eni iroka rĩ tigana nacio trust and obey na nĩho mbuku ĩyo ya kerĩ ĩgũkaga atĩ mũtigatangĩke ngoro mwakorwo nĩ mwĩhokete Ngai tondũ nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ there is everything wona wetĩkĩra gũikara nyũmba yawa number 2 mind your own business maũndũ marĩa maingĩ mathĩna marĩa maingĩ maroka nĩ ma mwĩgerekanio kwanja rika rĩrĩ rĩthĩ I beg your pardon twara mwana waku thukuru ĩrĩa ũkũhota I beg your pardon ikara nyũmba ĩrĩa ũkũhota I beg your pardon ya gũikara nyũmba ũtangĩhota ona kaba ũikare ka rumu ĩmwe mĩaka 10 na ũgũre kaburoti wake gaku handũ ha gũtũũra ũgĩkomborete iwega kĩo gũtwara mwana mathukuru maya atĩ tondũ nĩ marathio ma academy tondũ nĩ ũraigua makĩanĩrĩrwo ũrĩa ciana irahĩtũkire twara mwana waku harĩa ũkũhota no mũthomithie na njĩra ĩrĩa ũngĩhota nĩ ũkũrwara ironda cia nda tondũ no mũhaka ũgĩtio video ĩtio tuition wĩtio cia bathi wĩtio cia kĩ na ndũhota na nĩ ũgũstress gathee mũno tondũ athuri mũthikĩrĩrie you must be a man tondũ wona wambata hanini mutimia make na ciana mambataga hamwe wambata rĩngĩ makambatania ũngĩrĩa mũtino ũcuke matiracuka nawe magũikara hau igũrũ so you need to be a man Bwana asifiwe mind your own business nawe mutimia ya kwenda gwĩka ũndũ tondũ acio angĩ nĩ maraka twara mwana waku harĩa akũhota mũndũ nĩwe wĩyũĩ no rũmĩrĩra mũiruguo kana mũrataguo ũcio kana mũndũ ũcio mũthiaga nake kanitha na ndũĩ we kũrĩa arutaga indo ũmũrũmĩrĩre akĩgwa nawe no ho gwĩka atĩa ũkũgwĩra point number 3 hold on to your faith even when things are practically impossible when they look practically impossible hold on to your faith wĩtĩkio ũrĩa we wĩtĩkĩtie ona mathĩna maingĩha wĩtĩkia wĩtĩkio ũcio tondũ ngĩrora harĩa mbuku-inĩ ya Exodus chapter 14 verse 13 Musa erire andũ rũgamai mũikare hau mwĩhandeki muone ũrĩa Ngai agwĩka mathĩna wona maingĩha tiga kũng'eng'ana namo nengera Ngai ũguo nĩguo arenda tondũ arauga nĩ aroka that is what the book is saying nĩ aroka gũka gwĩka maũndũ merũ tiga macio marekĩte tene mangĩ manene point number 4 ĩno nao nĩ njĩra andũ aingĩ nĩ makũhũrana nayo mũno but it is the truth he kĩndũ gĩtagwo working hard na mbuku ya 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 to 10
iratwira atiri na mugambo munene ati ni tukumwatha na ritwa ria mwathani withemage mũrũ wa ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro mũndũ ũtarĩ kĩharĩro etagĩrĩra ciũke akauga nĩ tondũ rĩrĩa twarĩ kwanyu rĩ ũguo nĩguo twamwĩraga tondũ twarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya tũkĩĩnogagia nĩgetha tũtikae kũritũhĩra mũndũ ona ũmwe wanyu noguo nĩguo twamwĩraga na ti tondũ tũtiarĩ na kĩhoto no nĩ twamwĩraga atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo ndakũruta wĩra rĩ ona kũrĩa nĩ atige kũrĩa hena ndaimono njũku ĩmwe njũru mũno ya gwetagĩrĩra indo cia tũhũ na gũtirĩ indo cia tũhũ wakorwo nĩ ciana tondũ kwĩna poor parenting ndienda kũmwĩra for sure aciari onao nĩ marereherera thĩna harĩ mũrutwo ũmwe araribairwo kũrĩ niĩ ndathikangĩrĩria ndaskrini mũciari ngĩmenya thĩna ti mũrutwo thĩna nĩ mũciari imagine mũciari arahũrĩra kĩhĩ kĩa mĩaka 16 nguo agakĩhiũhĩria maĩ gĩthambe kĩhĩ gĩkĩ gĩtiũĩ gwĩthamba gĩtiũĩ gũthambia nguo gĩtiũĩ kũruga gĩtiũĩ atĩ ona assignment nĩ kũrĩha ararĩha ũkarĩha mwana assignment yake rĩu niĩ ndĩraigua kweri mũtumia kwenda kũhũrwo biũ ũngĩthambĩria mwana nguo atĩa chati no mũthambĩrie ngũtha gĩtikũnĩnio nawe ndĩraigua mwĩrĩ wega atĩ tondũ ndũkwenda athiĩ akĩnungaga andũ matikaigue atĩ magũthekerere Ngai baba ndiramwĩrire ũũ ndigwĩka kanjũrĩng'i ũyũ wambe ũthiĩ ũrutie kĩambĩrĩria tondũ nĩ wamũnanirie mtoto umure avyo rĩu angĩkorwo wĩra mũtikũruta rĩ nĩ mũgũteta na mũtetie thirikari angĩkorwo mwana ndoĩ kinya kũruga na ndoĩ kinya gũtua kahũa kana gũtua majani ndangĩthambia nguo no andĩkire mũndũ kaĩ mbeca ici ũrenjaha cia kwandĩkana nĩ ũgũteta rĩu ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ wĩthemage mũrũ wa ithe witũ wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro tũrĩ o point-inĩ ĩyo rĩ tiga gweterera kũheo tondũ thirikari nĩ yekire ũru mũno rĩrĩa ya introduce indo cia burĩ tondũ thĩinĩ wa Bibilia ĩno gũtirĩ indo cia burĩ Ngai aheanire tiga maheire irio oro rĩrĩa marĩ werũ-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũrute wĩra wakorwo nĩ mwana waku thomithia na ũrĩhe school fees tigai gweterera na mũnyende kana mũtinyende kaba ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arauga tigai gweterera mũthomithĩrio mwana nĩ thirikari tigai gweterera mũthomithĩrio mwana na basarĩ tigai gweterera mũthomithĩrio mwana na indo cia gũka tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya wathomithĩrio mũirĩtu nĩ agoka akĩike na aracĩrio mũthenya ũrĩa ũkamũkĩra mbeca cia kũracĩrio hau nĩho mathĩna maku makambĩrĩria gũtũrĩka tondũ mwana ũyũ tu ũgĩthomithĩtie koguo wanengerwo mbeca cia rũracio ũtware kwa basarĩ tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ arĩrathimagĩra mũndũ wĩra wa moko make isn't it arĩrathimagĩra mũndũ wĩra rĩu ta rĩu ciana itirĩ irathiĩ cukuru tondũ university kwĩna confusion tena ithuĩ tũgĩthiĩ weterere thirikari ĩkũrĩhĩra school fees atĩ mwana akaigatagwo nĩ school fees na no mũrateta you must work hard hau nĩ njũĩ mũtingĩkena tondũ mwetagĩrĩra indo ciũke ta rĩu kũngĩtanwo haha kĩwanja ona tondũ ndĩrahunjia mũigue kĩwanja nĩ kĩanĩrwo na kĩmeme watu wote wale wanataka basarĩ tunataka mkutane kwa kiwanja ya Mo pale ona injiri ndĩngĩthira mũngiuma mũkaheo mbeca cia
cia tũhũ. Pole sana. Ndera mũndũ ũcio ũngĩ, please thikĩrĩria hau positively. Ndũĩ andũ manyitaga maũndũ negatively. Haya, ona ndĩronire mũtumia ũngĩ ũranagĩrĩra atĩ nĩ akwambĩrĩria irathi cia kũheo ũcũrũ, ciana ikaheo ũcũrũ na iheo rangi nĩgetha ithome. Ngarigwo ũheo mwana no heo gĩa kũrĩa. Rĩu thirikari ĩrĩa yũkĩte nĩ ta ĩrĩa yarĩ ya mũkoroni. Andũ arĩa twarĩ a hĩndĩ ĩyo nĩ twathiaga irathi cietagwo zero na nĩ twaheagwo ũcũrũ na tũkaheo nyama cia ngamĩra ciokaga na mĩkebe, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ng'aragu na kwarĩ na mathĩna. Rĩu nĩ gũkinyĩte atĩ we mũciari mwana waku ũherwo ũcũrũ na ũherwo irio, na hĩndĩ ĩyo gũkĩrutwo ũira mama akristiano makarũgama makauga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ngai ithe mwene hinya, mũmbi wa igũrũ, na ũcoke mwana ũkaherwo ũcũrũ. Huyo ni Mungu kweli? Niĩ tũtiretĩkia Ngai ũmwe na inyuĩ. We ũtetĩkĩtie Ngai atĩ arĩ na hinya wa gũkũhera mwana waku irio na akũhere ũcũrũ na akũrĩhĩre school fees. Niĩ tũtirĩ hamwe, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwene hinya wothe. Toria mũndũ ũcio, wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? We mũgwerwa botiga ũcũnga. Haya, nituthiĩ na mbere. Number 5, point number 5. We weterere ũrĩa Ngai agwĩka. Weterere ũrĩa Ngai, wait upon the Lord. Point number 6. When you are waiting upon the Lord, you must have enough faith. No mũhaka ũgĩe na wĩtĩkio mũiganu, tondũ Mathayo 4:28 verse 20, Matthew 28:20 ĩrauga atĩrĩrĩ, I will be with you until the close of the age. Ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda maya. Ndarĩ hĩndĩ Ngai arĩ gũtiganagĩria. Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ gũtũtiganĩria. Arauga arĩkoragwo hamwe na ithuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda maya. Point number 7. Be a strong prayer warrior. Ũkorwo wĩ mũhoi Ngai biũ. Tondũ mũini wa rwĩmbo araina atĩrĩrĩ, kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo ndo wa Mwathani na ingĩmũ nĩngamwa gwake igũrũ. Ũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu na ũkahoya harĩ rĩrĩa twahoyaga tũrĩ andũ ethĩ-rĩ, twahoyaga pray until something happens. Ona mutimia ũmwe aheirwo kĩheo nĩ mũthamaki nĩ ũndũ wa kũhoya mũno. Ndũgatiganĩrie na Ngai kinya rĩrĩa arĩkũhingĩria kĩoneki gĩaku. Akorwo nĩ ciana citindĩkĩrĩrie, Ngai we nĩwe waheire ciana ici, ona gĩa kũrĩa he, ona school fees he. Ũguo nĩguo amaitũ mahoyaga, na matiathiĩte kanitha. Amaitũ matiathiĩte kanitha, ũguo nĩguo mahoyaga. Tondũ twathiaga tũkarĩmia tũkona bibi, tũkarĩmia tũkona irio. Rĩu mwana wa thikũ ici ndangĩrĩmia, ona ndangĩonera ciringi. Rĩu mahĩtia ũngĩkua nake no agĩkuire. Nĩũĩ kũrĩ mũtumia tũraririe nake ndĩmũkuĩte akĩnjĩra atĩ arenda kũhanyũka nĩgetha akarugĩre ciana. Ndĩramoria ciana cigana atĩa, tondũ we nĩũroneka ndũrĩ na twana tũnini. Anjĩra imwe nĩ irĩ thekondarĩ na iria ingĩ irĩ college. Ũkarugĩre ciana we, tondũ nĩwe ũrathiĩ kũrugwo. We nĩwe ũrathiĩ kũrugwo. Ngai ũhoe Ngai akorwo ciana ciaku nĩ ngũta acihingũre maitho, akorwo nĩ nemi acihingũre ore, na ũgacionia ciana
mutumia ucio ndiramwirire ucio ndauga ndiramwirire akorwo muruguo niguo gwathaga ri okaga mucii thaa cigana ati rimwe ni aguka thaa 4 ya ringi 3 ngamuria gwaku ni murume guo guka thaa 4 ka ni muruguo rimwe ni hiukagirwo muruguo ni ura imagine kihe giuka thaa 4 uri no gakihairio Ngai na mutinda mukiuga ati Ngai ndareka it can't work. Be a strong prayer. You be a strong prayer. Namba 8 wona wetikia Ngai ri Ngai ni ari kuheaga njira Ngai ni ari kuonagia maundu mega itikia Ngai ari kuonagia maundu mothe maria moru itikia Ngai no mwihokewe. Haya ya muico nigetha turikie ri iratwira atiriri if you believe wona wetikia ri niwe njira niwe uhoro uria wa ma na niwe muoyo ona wahenio guku kungi tondu mahenia anga nimo mararuta wira ri we Ngai ni arikwiraga maundu mama tondu mundu wathe no akuhenie no Ngai ndangika atia ndagikuhenia ya muico nigetha turikie ri be connected with God munyitanite oguo na niho rwimbo ruinaga atiriri ungimenyana na Jesu utheri mwega ma wamumenya mukwendana nake kuna kione muthenya mweru mwaka uyu tutige kunuguna mwaka uyu tutige kwigwatia mwaka uyu tutige excuses na tutige kublame thirikari tondu thirikari wa mwebiremu thirikari ndiri hindi iri uka gwaku guguthambia ndiri hindi iri uka gwaku gurutira wira ikuhete hinya urutithie wira ikuhete ugi urutithie wira koguo ri mwaka uyu ni wira ni mwaka wa moving forward and taking action. Moving forward and taking action. Don't wait. Tiga gweterera kuheo. Tondu muthe uri augire mutegemea acha nduguye uva maskini. Weterera thirikari ira twinayo ugukua wi mugieki. No weterera Ngai akuonie hinya. Haria waroka wira ukaruta na ndukaruti ukinugunaga. Ngai ndakwira gwika ciama from nowhere. Mai makuma from nowhere. Ona njira ikuma from nowhere. Wamenyana na Jesu. Bwana asifiwe. Riu ndienda tuhoe. Mundu wothe urafecire mathina maingi. Ndienda tuhoe. Nigetha Ngai atikirie gutuhingurira. Tondu riu ni da launch theme ya mwaka uyu. Ni guthie na mbere na tigucoka na thutha. Ni kuruta wira na tikunuguna na tikubremana handu hagie thirikari tiga kuria thirikari igwikiire atia we urie we wikiire atia handu hakuria thirikari koguo ndirenda tuhoe na ndirenda ati andu moke haha mbere tondu gutie mundu tari na thina wake ndirenda andu marugame tukuhoera haha andu marugame tuhoe Ngai ambanerie na ithuĩ Ngai haha hamwe na ithuĩ turavime oya turerie kirathimo Mwathani nitwetereire utuhe hinya mweru Mwathani nitwagucokeria ngatho
turenda gukwira ni twihitie ni turenda gukwira utwohere mehia ma mwaka ucio rathirire ni turanugunire ni turaburimanire ona ni turatetanirie na ni turaroraga uria tungikirwo ni andu ona uria tungikirwo ni thirikari tukaga kurora uria tungikira turakuhoya mwaka uyu wambaniririe na ithwi utuhe hinya utuhe muoyo mweru no tuhe muonere ungi mwega nigetha turute wira na kio na turute wira tukiendaga na turute wira tukihingagia uria urenda na ni twi wambaniria na ithwi mathina macio mothe turonire tutikamona ringi ona mathina macio mothe moteti ateti nio maritetaga no ithwi tutigakorwo no teti ona mwicokio cio marecokagia tutigakorwo naguo ona horo wa confusion cia meciria tutirikoragwo naguo tondu we mariaragia maundu maria mekwenda no twakuhoya ugatuonia maria we urenda na ni twi ni ugututemera njira ni ugutuhingurira irima kuria gutari maundu ma mirimo ni turakuhoya Ngai ati tondu kwina githagathago gia cha na chi ututeithia utuhonie tutigathie thibitari tondu tutirabatara cha ona tutirabatara chi tondu tungiaga kurwara ri utuhonie utuninire mirimo ri ona cha icio na chi tutingicibatara na ni twi no wike giko ati tutikurwara ati nigetha tukamathaithe twakuhoya tuninire mirimo na ni twi no wike uguo miri itu ikarage itakurwara miri itu ikarage itari na thina tondu madagitari ri turakimabatarira ki na wewe na ithwi na niwe watwira ni ugututemera njira ndutuhonie ndutugitira kuma na mirimo ndutugitira kuma na mogwati nigetha tuikarage tugwitikitie tondu ni twitikitie na no tuikare tutari arwaru kinya ithiriro ria mioyo itu no tuikare tutari twakinya thibitari kinya ithiriro ria mioyo itu na ni twikitikitie tondu we ndungihenania na warikia gwika uguo ri tugutura tukwihokete tene na tene ciana citu ni ugutuhe mbia nigetha ithome ona mabiacara maitu ni ugutweruhiria ona mionere itu ya mbeca ni ugutweruhiria mienendo itu ni ugutweruhiria ona ngwataniro mecii ni ugututeni ugutweruhiria ona uiguano wa kanitha-ini no ugutweruhiria kuria guothe turi kubataraga ukaga tondu iguo watwira ni uri ukaga tukiambiriria mwaka uyu twambaniririe na ngia njeru nigetha tuthie na mbere na ni twi ni tugutoria ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu twahoya na twetikia. Amen. Mungu ambariki sana. Thank you very much. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thengio muno muhunjia ni kiugo kiega mwathani akurathime na kuihuririe nyingi na nigetha ugatuhea riu riria ringi uguka githungu twirire tugie na vision this year nitukwandika kioneki gitu na namba ki na namba nene riu hingwe ngi ugoka turute kuhoya na nigetha cioneki citu ciike atia ihinge riu uthome buku itagwo Sense and Nonsense About Prayers nigetha riu ukagera njira iyo mwathani agocwo rekei tumu appreciate wega riu tukuingira kiria tukire nakio nyumba-ini ya Ngai muhothi na tugutwarwo ni Elder Kuria. Jesu waria wega aragoro-ini citu twionithie twaguthaitha ruta nduma yothe itu Jesu waria wega haragoro-ini citu twionithie twaguthaitha ruta nduma yothe itu ithuĩ nĩtũthiaga tuhana ta tumumu riũa
wario wega uka ugatonie njĩra itu ngoro-inĩ ũtarĩ no nduma anung'arĩ riũa ritũ woneke nĩguo tũgĩe na ũtheri ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Family ya Karati na mũrĩega. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ndĩ mwega na nĩ honokete. Sorry nĩ ũndũ wa gwĩka ũũ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ya manĩrĩra ĩkoragwo ya manĩrĩra na hĩndĩ ya mũhothi ĩgakorwo ya mũhothi. No kũrĩ ũndũ tũtaneka ũrĩa gũkwagĩrĩire, kũrĩ ũndũ uma ho tũtanauga. Na koguo ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuoya kanya gaka. Welcome Elder Kuria. Nigetha twĩre ũhoro wa tii twarĩkia ũguo atũtongorie na mahoya ma mũhothi. Elder Kuria tafadhali. Bwana asifiwe kanisa. Tuko dakika nini tu na no njũrie andũ a IT mũtũhe programu icio cia TE. TE yugaga Theological Education by Extension. Koguo nĩ kuga ũgathoma ũhoro wa Ngai by extension ugathomera harĩ ũrĩ ndũgũtinda ũgĩthiĩ cukuru. Koguo irathi icio ciĩkagĩrwo o gũkũ tũrĩ na program cio cihana ta ũũ. Twĩna basic diploma, na basic diploma ĩrabatara ũkorwo tu ũĩ kwandĩka na gũthoma, na ibuku nĩrĩo rĩrĩ nyitĩte haha. Ibuku rĩrĩ nĩ 500 no gũkorwo ũgĩthoma mabuku 10. Ibuku rĩrĩ ũthomaga mweri ũmwe, rĩna lesson o wiki mũgacoka mũgacemania na gĩkundi kĩa andũ ta 8 mũgathoma mũgeka igeranio na ibuku rĩa rĩka mũgathiĩ ibuku rĩu next. Na koguo angĩkorwo nĩ mabuku 10 na ibuku no mweri, koguo is about 10 months. Na mũngĩkorwo mũkĩrutanĩria ona no mũthome lesson cia wiki 2 mũgathoma na wiki 1, na koguo no muoyo na mĩeri 5. Iyo niyo course ya mbere. Course ya kerĩ ĩtagwo advanced diploma. Mũndũ wothe wĩkĩte diploma ĩno no wongerere gĩthomo kĩu na gwĩka advanced diploma. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ megũkũ mekĩte diploma, na kĩo kĩrathi kĩu kĩna mabuku 17 na ibuku no 500, na still mũgũthoma mũrĩ o gũkũ. Kĩrathi kĩrabatara tũgĩkinyia andũ 8 na nigetha mũkorwo mũkĩheo kĩrathi. Programu ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Holistic and Nurturing of Children, nayo ina mabuku 8, ibuku nĩ 500, still mũgathomera o gũkũ, mũgacemania mũgeka kĩgeranio na nĩgũgakorwo na graduation. Requirements no gũthoma na kwandĩka, na still no tuge nĩ tũĩ kũrĩ andũ manjĩtie programu ici ukidrop along the way. No twendio wĩtĩkĩre kũjoin irathi ici tondũ ũkwambĩrĩria harĩa wakinyĩtie. Tũtigũkwĩra ũcokere mabuku marĩa wathomete, no kwambĩrĩria harĩa wambĩrĩirie. Programu ĩyo ĩngĩ nĩ ya twana, nayo tũmĩtaga the Crossing Mentorship Program. Mũndũ wĩna mwana wĩ grade 6 to 8 nĩ kũharĩria mwana ũcio the teenage life, na ena mabuku 5, ibuku nĩ 400. Na ũngĩkorwo wĩna mwana thĩinĩ wa boarding school ndũkamake, tondũ tũmũheaga ibuku rĩu agathiĩ narĩo cukuru agathoma hĩndĩ ya rũtha, na kĩo kĩrathi kĩu no gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria, koguo no register mwana waku. Naguo ĩngĩ program na arua andũ a IT ĩno rĩu nĩ professional course. No ũkorwo rĩngĩ nĩ wĩ hau nĩ wendaga gũthoma counseling, na onayo gũthomera gũkũ ĩraheanwo nĩ Presbyterian University. Lecturers mokaga gũkũ, no nakĩo kĩrathi gĩkĩ no nginya mũkorwo mũkinyĩtie andũ 12 nigetha kĩambĩrĩrie. Na gĩkĩ mũthomaga na semesters, ina semester 5 na semester 1 nĩ 15,000. Koguo course yothe nĩ kĩndũ 75,000, na graduation ikoragwo kũrĩa Presbyterian University.
requirements ya course ukorwo wina C- and above kana any other certificate no ukorwo ringi ni wikite P1 ni wikite certificate in counseling or any other two not to request ungiko wina ni ugufatara further information na baya kwa house screen na still no wone secretary witu wa kanitha nigetha wiyandikithie tukorwo tukiambiriria program icio muthenya wa mweri kenda mutungati ni agakorwo na ithuĩ na nigetha tu launch ithomo icio ciothe. Muhoro ucio ti mwega, si watu watasoma. Asanti na Mungu awabariki. Ningeomba tusimame nigetha tuingirie muhothi na tugie na kahinda ga kuhoya. Koroine hutariho Nunduma nduma nuare Yuari tuoneke Niguo tugie na utheri Ithuĩ nĩtũthiaga tuhana tatumumu riũa rĩawega ũgatuonie njĩra citũ. Nĩtũkwenda kũhoya arĩa mena tithe, thanksgiving, first fruit or any other offering. No tukurie uke mbere na nigetha tuhoe hamwe nawe. Murekera ngoro citu nduma yothe ithire gutire gatuma gwaku no utheri ngo ciothe. Rekei tugĩe na mahoya ma ngwatanĩro. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtuoka mbere yaku, nĩtũrenda kũgoca rĩĩtwa rĩaku na kũrĩambararia na kuga nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Ngai nĩ ũguo watũhe kanya gaka na nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũguo waria na ngoro citũ, thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu waria na ithuĩ, kiugo gĩatwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩhothi ĩno andũ maruta, we no twathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũtigathi nyũmba yaku moko matheri, na ũgathi na mbere na gũtwĩra atĩ rĩrĩa rĩothe twatwara mĩhothi itũ na gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica cia matu-inĩ na ũgaturĩria irathimo. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũguri ũcio tũhete, na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe members ya maruta, ona arĩa maikia na njĩra ya M-Pesa, ona arĩa me online. Nĩ tũrenda gũcokia ngatho na nĩ tũrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo twĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica cia matu-inĩ na ũgaturĩria irathimo. Macio nĩmo mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. O kĩrĩa gĩothe members ya marakwĩhokera Ngai, nĩ tũrenda gwĩtĩkia nĩ ũkũmekĩra mwaka ũyũ wa 2025 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ arĩa marakwĩhokera biacara, kũrĩ arĩa marakwĩhokera mawĩra, kũrĩ arĩa marakwĩhokera na ciana ciao, mahingũrĩre ndirica icio cia matu-inĩ na maurĩrie kĩrathimo. Kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩ tũrakĩenda kwamũrithania indo ici ciarutwo na indo iria ingĩ ciothe twatiga thĩinĩ wa mĩhuko itũ, na nĩgetha ici cirute wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ gĩa kũruta wĩra. Gĩtũrathime no twĩke wega mũthamaki mwega. Ona kũrĩ me hau na rĩngĩ mũndũ ndaumanagia kũruta, mũrathime no mwĩke wega, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akona kĩndũ gĩa gũka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Gĩtũrathime no twĩke wega, ona tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ Ngai, korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũrathime no twĩke wega, na ũrĩa ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku, arĩa othe makwĩhokete megũtũrio nĩ wĩtĩkio. Reke tũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka ta kanitha, reke tũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra na gũkũheka thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe. Gĩtũrathime no twĩke wega, na maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega
na endani waku Ngai nĩ ũngwatĩra Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen and amen. Jesu riwa ria wega haragoro-inĩ citũ twĩonithie twagũthaitha ruta nduma yothe itũ. Nĩ twarĩkia service ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Catherine wa Kĩama, makĩria mũguo Jesũ nĩ Mwathani na Mwonokia ngoro yakwa. Mũhunjia nĩ twagũtũma na ngeithi kwanyu na nĩ ũrĩũka rĩngĩ. Tũkũcokia Book Fest na rwĩmbo rwa namba 307 iria njerũ 238 iria ngũrũ. Mũgĩe na wiki njega, wiki ĩiyũirwo nĩ irathimo na Ngai amwararamĩrie matanya manyu ma ngoro cianyu, wendi wa ngoro cianyu ũhinge. Tũkĩonana Sunday wengĩ. Kei tũrũgame. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgeri werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku. We mũgate wa igũrũ, ũnĩa ngoro